Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwarikia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti na maũndũ megiĩ ũhoro wa BBI na Kamau wa Kang'ethe mena Priscilla Nyokabi. Rĩu nĩ ndĩa tũingĩrĩre maũndũ mangĩ makoretwo kuo. Nĩ ũkoretwo ũkĩigua mohoro-inĩ gũgĩtangathwo kwĩna maroho, kwĩna mawĩtĩkio mokĩte maramakia andũ, na nĩ ngeretie gũcaria mũtungatĩri ũthomeire maũndũ ma theology wega na ngamenya nĩ athiĩte thukuru agathomera theology, na nĩguo kũgeria gũtũtarĩria ũrĩa mũndũ angĩhota gũthutũkania na gũkũrana maroho na mawĩtĩkio. Nĩkona kĩũria kana woni kĩgiĩ ũhoro wa wĩtĩkio o ũrĩa we wĩtĩkĩtie, roho ũrĩa ũrũmagĩrĩra, kanitha kana ndini ĩrĩa ũrũmagĩrĩra. Ndũmĩra kĩũria gĩaku namba itũ ya SMS nĩ 22888. Haha tũtinoka gũtua cira, tũkagũthomithia andũ na tũgerie gũthomera oho na nĩ gũthomera oho maũndũ megiĩ ũhoro ma wĩtĩkio. Koguo tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa gũkũrana mawĩtĩkio. Na kwĩragwo wĩtĩkio mũndũ wothe agĩciarwo na mũtungatĩri nĩ agũtũtarĩria hau wega, agĩciarwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩ hakoragwo ngoro-inĩ yake nĩ hakoragwo na kanya gakoragwo atĩ no kahingirio wĩna wĩtĩkio wa kĩndũ kana mũndũ mũnene gũkĩra nĩwe na gĩthũngũ twĩtaga supreme being, na nĩwe Ngai. Koguo mwanya ũcio wagĩrĩire kũihũrio na njĩra ĩhana atĩa? We wĩtĩkĩtie kĩ? Wĩtĩkĩtie ũ? Na ũguo wĩtĩkĩtie nĩ kwĩrwo werirwo kana nĩ kũguũrĩrio ũguũrĩirio? Macio mothe nĩmo tũgũtukĩarĩria mũthenya mũthenya. Kenya benyite mũgeni wakwa, ũgeni kũhana atĩa Reverend Ng'ang'a? Dina Urbana, Mr. Njoroge. Yes. Ni ndĩ mwega. Happy New Year. Happy Ngai ma. Reke njuge corona ngane njũru atĩ tũtionanaga nginya ndikwĩrĩgĩte nginya kĩmũrĩ. Rĩu tũtireganĩte nĩ tondũ ũguo gwagĩikarire. Yes. No nĩ tũgũgĩcokeria Ngai ngatho. Tondũ rĩu ningĩ nĩ atũhe mweke ũngĩ na tũgĩtĩkie mwaka wa 2021 nĩ ũkorĩ mwega ona gũkĩra mĩaka ĩrĩkĩtie kũhetũka. Kũrĩa Gatũndũ nĩ kwega? Kũrĩa gwitũ mena Gatũndũ nĩ kwega. Na andũ marĩ na thayũ, na especially mũno itũra rĩa gwakwa kũrĩa Gatũndũ North, Kamwangi. Kũu andũ nĩ mena thayũ na gũtirĩ mũndũ wĩna ũru na nĩ hetwo ngeithi. In fact ngĩũka nĩ hetwo ngeithi, nĩ hetwo nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa mũno etagwo James Kuria wa kũrĩa Thika, na rĩu ningĩ ngakĩrwo ningĩ ngĩkũgeithie nĩ family yakwa tondũ nĩ megũkĩo nĩ ndĩragĩũka. Hau Kamwangi rĩ hena mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Mocu wa Karanjo kwĩrĩirwo nĩ gwĩtwo he handũ hetagwo Kang'o. He handũ hetagwo waingĩrĩra Kang'o rĩ na hau ũguo rĩ he mũthuri wa mũrata wakwa gwĩtwo Karanja wa Mocu nĩatigĩtwo nĩ mamu wetagwo Justina na gathikwo kerĩ kamũrĩ kenda. Koguo nĩ ngoka na hau ngwĩciria twahota gwakĩona twagĩcemania na hau nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũthuri ũcio nĩ agĩthika mamu wao tondũ nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno. Anyway, reke tũingĩre ũhoro wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndereti tũngwambia twambĩrĩrie mũndũ wothe nĩ akoragwo na kanya ka wĩtĩkio o wothe. Nĩguo Mũndũ wothe kana gagĩciarwo kana mũndũ mũgima? Mũndũ wothe. Gũthiaga atĩa? Mũndũ wothe thĩinĩ wake nĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo vacuum kana nĩ kũrĩ na kamweke gakorwo ho na nĩko kaihũragio nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo neither wĩtĩkio wa kĩrĩa we wĩtĩkĩtie. Tondũ ndũĩ mawĩtĩkio makĩrĩ ma mĩthemba mĩingĩ na gathenya kau thĩinĩ no wa mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩhota gũkaihũria. Ta rĩu kũrĩ ithuĩ akristiano ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai, ithenya rĩu rĩ thĩinĩ witũ rĩ nĩrĩo Ngai oire, nĩrĩo Ngai aikaragĩra, nĩgetha rĩu niĩ nduĩke kĩrĩa ndĩ mũthenya mwega wa ũmũthĩ nĩ tondũ hau thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kana hau Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩho ndamũnengerie nĩgetha aihũrie ithenya rĩu. Ndiũĩ kana ndĩragĩrĩire gũkũnyitithia ũrĩa ndĩroiga. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe rĩ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na ithenya, na ithenya rĩu rĩ rĩtihũragio nĩ mũndũ. Ithenya rĩu rĩihũragio nĩ wĩtĩkio wa kĩrĩa mũndũ ũcio etĩkĩtie. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ũihũragio nĩ wĩtĩkio wa kĩrĩa mũndũ etĩkĩtie rĩ tondũ ti andũ othe makorwo metĩkĩtie Ngai. Okay, number 2, ningĩ okorwo nĩ gwĩtĩkĩtie Ngai rĩ nacio Ngai tũngĩtũgũci divine Ngai nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Ngai nĩ kĩ? Ngai nĩ ta kĩ? God is a supreme being. Yani Ngai rĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ atĩ no mũhaka a worship. You get it? No mũhaka ũthathaie na ndũngĩhota gũikara ũtegũthathaia, whether nĩ Ngai ũrĩa mũmbi igũrũ na thĩ kana nĩ Ngai ici ingĩ andũ marongoragia. Kũrĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie rĩ twĩtĩkĩtie ithuĩ ũhoro wa Ngai, Ngai ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na agĩtũma maũndũ marĩa mothe marĩ kuo magĩkuo, na niwe mwene hinya wothe. Na by the way
o niguo kirekano kiugaga ate gatagate-ine ka ngai ciothe ri gatagate-ine so ni kuri ngai there are so many gods gatagate-ine ka ngai ciothe ri ate we wiki niwe wikuranite tondu niwe wombire iguru na thi na agicoka agituma kugena kiria giothe giko gikuo no ngai ici ingire o niguo Biblia yugaga ngai ici itire mihumu na ngai icio ri niguthondekwo ithondekwo na moko ma mundu na koguo ri nigukue ifataraga uteithio wa mundu nigetha yuma he kinye haria ri no mikuire no still andu no marongoragia ona muonete ni mucongo ni kindu githondeketwo na moko ma mundu still na tondu kwina ithenya riu thini no wa mundu ati no muhaka mundu a worship no muhaka mundu athathaie waikora mundu ni inamirira muhianano wa kindu ki hau and the Bible says ndukana hananie ngai na muhianire wa kindu ki iguru matuini kana guku thi ndikane ndehota tuditega muno so koguo ri ithenya riu ri thini no wa mundu ri ndaiga ritingihiurio ni kindu ritingihiurio ni utonga ritingihiurio ni mbeca ritingihiurio ni githomo githomo gituthoma kia marwa ritingihiurio ni kiria giothe mundu angeciria ithenya riu no rihuririo ni witekio wa kiu mundu ucio eteketie na niki kigucagiriria mundu gwitikia ni thina kana no gukorwo tu ithenya riu no ririhurio tondu ngijigwa mundu athia kanitha ni guthina ugekagwa ni maundu maramugia ate ni mwanga kurota iroto riu nginya mundu akanjia gucaria ngai ni ugicaria ngai ri ni thina utindikagiria mundu kana ni gwitwo mundu etagwo ni ngai hau ni ngwenda gucokia bwana Njoroge ni kwina andu makoma mena nyota wa ngai ti tondu wa gitumi kingi thini no wakene nyota wa ngai no riu ri andu nao ni matindikagirio ni maundu ngurani kwina andu matindikagirio ni mathina maria ringi mundu ari namo kwi mundu utindikagiririo ringi ni kihumo kihumo gia kwao kwi maundu ringi era gwakero guku kuhana ABCD koguo maundu macio ringi makamutindikiriria guthi gucaria uteithio nigetha ahote either kwihatura kumanagia na maundu maria mothe mekikaga either in the family or in the society ndiye kana twanyithanira no riri ni kuri andu purely makomena nyota wa ngai na no nguhe muhiano he muthuri witagwo Zakayo in the Bible na kirikano gikuga ari o muthuri ari mukuhi na ari mwitia wa mbeca cia igoti koguo mundu ti mwagi ari wa KRA yako o ti mundu mwagi ona hanini no Biblia iriga ati hindi aiguire mwathani Jesu ni arahetuka ri ukuhi wake ni ungiamuhingiririe kuona mwathani Jesu tondu andu aya giothe makiri nao ri okirigi ni andu makiri araihu so unduria ni tondu wa kugena nyota ucio thini-ina wake agitengera akihamba handu kamuta iguru riu nigetha hata kuona we mwathani Jesu uri ari we ucio anaigua ndeto ciake ucio anaigua ngumo yake koguo nyota wa Zakayo tungiurora wega kiroko kia muthenya wa umuthi ri ari na nyota wa kwenda kuona mwathani Jesu Kristo koguo ndenda kuga atiriri andu aingiri no nguhe mihiano mingi muno hena mutumia wi haha kirikano kia ritihara wake the book of Luke mandiko mekuga atiriri ari na kindu gitwa the blood issue na ikarite na thina miaka 18 neuraga na now reason umenye kuri andu moragira bwana Njoroge yes thina wa mutumia ucio kana ndwari ino yake ri ni amutwariririe muno na Biblia yugaga atiriri ati ni athiete kundu kuingi na ni acaritie athondekani aingi na kuria guothe athiete ri ni mbia ciake ahuthagira o agicaria kindu gitagwo ki urigitani acaragia uteithio no ungehota kuninira thina uyu tondu ni murimu enaguo na kuringana na the tradition ya the Jews uhoro ucio no amuiguithagia thina ngoro yake na no amumithagia gitio kiria kimwagirita mutumia na ndangietikiririo kuyumiria publicly mbere ya andu ena thina ucio koguo ndenda wone ni muture uhana atia ni muture wa mundu guture wiki na ehingeire no wikinya handu tondu ni ndaga kweherera thoni ici ri na ni ndaga muno no ngehota kuhuthika kumuheria giconoko giki aturaga nakio ri riu ni atikagirwo advantage okuria thia kerwo do this eko thino ni uguthira riu mandiko meku ati ari mutumia mutongu koguo akihuthira utonga wake wothe ugithira wa indo iria ciothe ari naguo na ndahone koguo ndahonire ona thiuruka kuria guothe athire onere weke atia onere rehe kina nigetha murimu waku uthire ndahonire but the Bible says ati hindi aiguire mwathani Jesu one gukirikana gikuga ati akiuma no ngoro-ini yake akeiraga atiriri ingihota guthii tu hutie riu unyite wega ingithii tu hutie ciohe cia nguo ya mwathani ri thino ni uguthira
ngoro-inĩ yake akĩĩra ingiumagara riu nĩ agĩa na wĩtĩkio atĩ ndahutie cioya cia nguo ya Mwathani Jesu rĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia. Nĩ ũigua kĩrĩa gĩatũmaga athiĩ agacarie Mwathani ũyũ nĩ nyota na wĩtĩkio ũyũ athia purposely tondũ ena thĩna na nĩ ũregete gũthira na mũtũrĩre wake wothe nĩ wa gĩconoko. Koguo andũ aingĩ Bwana Gĩthĩnji nĩ mathiaga gũcarĩrĩria maũndũ ma mĩthemba ĩtiganĩte either nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maragerera, angĩ nĩ mathiaga nĩ tondũ wa mathĩna rĩngĩ marĩa makĩrĩ namo, no ndoiga atĩrĩ purely nĩ kũrĩ na andũ macaragia Ngai ti tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ, tondũ we no Ngai arenda gũcaria mũtũrĩre-inĩ wake nĩgetha gĩkeno kĩa ngoro yake gĩkinyanĩre. Wega mũno, o tũkĩthomaga rĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga nginya andũ arĩa maratũria ciũria kana nĩgetha twarane na mwĩroreri harĩa rĩ. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, man has spirit and has to connect with deity. Ũyũ nĩ Pastor Davi wa Utawala na ndĩrongeithia mũtungatĩri. Nĩ mũrata wakwa mũno. Pastor Davi aranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ arĩ roho, mũndũ wothe akĩũmbwo nĩ arĩ roho. Nĩguo. Na roho ũcio no nginya ũnyitithanio na mũmũmbi. Yes. Ũnyitanaga atĩa roho ũnyitanaga atĩa na mũmũmbi, na niĩ tarũ ndĩta Njoroge ingĩmenya atĩa ũrĩa ndĩretĩkia nĩwe Ngai nĩwe mũnyũmbi. Now ngwĩciria hau nĩ ngũcokia thutha hanini. Ciugo Mwathani Jesu ahũthĩrire akĩra arutwo ake umagarai in the book of Matthew I think chapter 28 thiĩ thĩ yothe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ matuĩke arutwo akwa. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũma mathi magatuĩke. Koguo nona thĩinĩ wa mũndũ ũyũ nĩ kũrĩ na ũhoti wa gũtua mũndũ na tũnyitanĩre wega. Thĩinĩ wa arutwo a Kristo rĩ marĩ na ũhoti wa gũtua andũ o ũguo mũthenya wa mũthenya ithuĩ tũhana wa gũtua andũ arũmĩrĩri a Kristo magĩkĩrwo atĩrĩrĩ andũ acio marĩkia kũhonoka na mabatithio, inyuĩ wĩra wanyu mũnene nĩ kũmaruta, is to teach them, nĩ marutwo kũrũmia na kũgwatĩria. That is the foundation. Nĩ tũraiguithania Bwana Gĩthĩnji? Kũrũmia na kũgwatĩria kĩrĩa gĩa handwo ngoro-inĩ yaku rĩ, kĩrĩa kĩa handwo rĩ ngoro-inĩ ya mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũcio arĩkia kũhonoka rĩ rĩu arutwo, tondũ mũndũ nĩ mũndũ very new thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio, ndarĩ maũndũ maingĩ oĩ tiga tu o kũmenya atĩ niĩ nĩ ndahonoka na ndoka gwĩ Kristo, ndarĩ na ũndũ ũngĩ aramenya. Then from there jukumu ĩrĩa ĩho nene mũno nĩ rĩrĩ, nĩ kwarĩra mũndũ ũcio mũthingi rĩu, na kũmwarĩra mũthingi rĩ is to teach him or her, nĩ kũmũruta. Na nĩ kũmũruta kĩ? Nĩ kũmũthomithia kiugo kĩa Ngai, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Ndũkamũrute matũhũ, nĩ ũmũrute ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, ũhoro ũkoniĩ wĩtĩkio, ũhoro ũkoniĩ Ngai, ũhoro ũkoniĩ nginya mũtũrĩre. Maũndũ macio mothe rĩ nĩ bibiliko arutwo. Nĩ twanyitanĩra wega? Nĩ twanyitana. No rĩu rĩ na nĩ ngũremwo nĩ kwaria ndeto icio mũno rĩ. We have so many denominations. Makanitha maingĩ na ũguo kwĩna makanitha maingĩ Bwana Gĩthĩnji. Tondũ tũtigithũkanĩria andũ atĩrĩrĩ, gwĩ kanitha na kwĩ ndini. Ndini rĩ nĩ ta Mũithĩramu, Mũkristiano, icio nĩ ndini. Those are no denominations rĩ nĩ kanitha ya Ngai ya Kristo Christian rĩ ĩgathiĩ kagĩa denominations nyingĩ igathiĩ ciumĩte reke ciothe rĩ reke ciothe tũciĩkĩre hau. Na oro ũguo ũrona kwĩna ndini nyingĩ rĩ tũgĩcite ndini rĩ ũguo noguo Bwana Gĩthĩnji kwĩna mawĩtĩkio mena ngũrani, nĩguo kwĩna mawĩtĩkio maingĩ. Ũgagĩkora rĩrĩ ũrĩa ũyũ etĩkĩtie rĩ tiguo ũyũ etĩkĩtie, tondũ o thĩinĩ wa gĩikaro kana nyũmba ĩrĩa andũ mathiaga rĩ nĩ kũrĩ na morutani ma kũndũ kũu, na nĩ kwĩna wĩtĩkio wa kĩrĩa andũ acio metĩkĩtie. Na rĩmwe rĩ rĩmwe nĩ tũiguaga rĩngĩ kwĩna thĩna mũnene. Okay, ngiuge ũguo tondũ ta rĩu niĩ for example rĩngĩ kũringana na tũranĩria rĩ kwĩ mũndũ ũngĩona niĩ nĩ kũra njũrĩte. You get it? Tondũ Ngai ũcio weho agatiwe njĩtĩkĩtie. Koguo kwĩ mũndũ ũngĩ rĩu niĩ ũngĩ ndora atĩ na mũndũ ũcio nĩ kũra orĩte. Maũndũ macio araria rĩ nĩ kũra mũndũ ũcio orĩte, tondũ rĩu rĩ ũcio tiguo wĩtĩkio wake ũrĩa etĩkĩtie. Na mũndũ wothe rĩ endaga kũgucĩrĩria andũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa kĩrĩa we etĩkĩtie. You get it? Ndanyita. Mũndũ wothe agucagĩrĩria o mũndũ thĩinĩ wa that faith. Ona nĩ ũkoraga rĩrĩ andũ arĩa metĩkĩtie wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ matuĩkaga arata aku. Yes. Nĩ ũkoraga nginya nĩ mũrahotana ona nĩ mũrateithania. No ngwĩre kaũndũ kangĩ. Mwathani Jesu hĩndĩ ĩrĩa endire kwa Batare ambire gwĩta andũ ake akĩmera niĩ nĩ ngũthiĩ
na ningumutigira muteithia tondu ngumutiga ta ciana cia ngoriai ameragira riri roho mutheru wa Ngai no riri Jesu ate akimahumukira kumahumukira akimera yukiai roho mutheru meaning arutwa ya mwathani to Jesu Kristo ri magikigira na gicunje kia roho wa mwathani Jesu uria amahumukiire uria arekereirie koguo andu acio ri metikitie thiini wa Kristo ne twanyitanira no riu ri ni tondu uria kwagire na mawitikio maingiri na mawitikio macio maimanite na uria turi na denomination nyingiri riu ukoragirira aya metikitio like mundu gwito Paul kirikano kiuga ati akinyitura ritogo ria Ethan abiria kiamba undu mwa abiria gutungana naguo ni ati kwena many altars kwena igongona nyingi muno ciakitwo no ne hena kigongona kingi kiakitwo na kio ri ati kiandikitwo giki ri ni kia Ngai no ni Ngai rete wekaine but isi ingi ciothe ri ni cia na Ngai cia na maritwa macio Ngai ria andu aku matungatagira. You get it? Yeah. Koguo thiini wa itura riu kwena igongona nyingi no kigongona kina Ngai wakio na andu aku ri mundu niwe wethuragira ni Ngai rikwe kwenda gutungatira no hena kigongona kingi giathondeketwo no gikandikwo atiri nakio giki ni kia Ngai iria itoikani koguo Ngai iyo ri ndikaine kundu kuriku so Paul wakinya kuu akiuga atiriri nie ndikwenda kwari uhoro wa igongona ici cia Ngai ici ngitone mugicioe eto igongona ici ingi ciothe mutina thina nacio na Ngai icio ciothe mwena cio kune mucioe no ni ngwenda kwari uhoro wa kigongona giki githondeketwo na gikandikwo giki ni kia Ngai rete wikaine akianjie kuhunjia uhoro wa Kristo. Haya he mundu rajuria atiriri turakuti Bible ya andu aria taithiramu ahindi aria matathomaga kirikaniro ri ni utuge ni metikitie Ngai ni mundu woria kiranda na njira we no ajire atiriri ithiere twakiga witikio turari horo wa mawitikio tuke horo wa kumenya witikio ria wina maundu mangiro na maru anga matiratwarana na ona wendi wa Ngai. Bana Njoroge no njugie atiriri kundu taru ugira bururi ta wa US kana kure kungi ndungirugama wira mundu ndirenda unumagirire thiini na wavitikio wakwa in fact ne utore igotine kufataraga mundu ucio ri we mwene erutire no ndungithie kumupush kana ndungimutindikiriria so the same case kuri andu a wajira horo wao wajira hena ithiramu hena hindi andu acio ri na nikio njaririe haria ngihingura ndoiga atiriri o andu ni mari witikio wao tariu mundu gutomu ithiramu ni ari kindu gitagwo Quran neguo na ndigukenda gugitonya muno horo-ini wa maundu macio koguo ri we etikitie ni etikitie Ngai ucio njugu guo na njira nguhi ajira mamwitaga Allah ya no riu wagiuka thiini wa Christianity ri ithu na ithu twi Ngai witu ore tukimwitaga Ngai so ngwenda kuga atiri na njira nguhi tutikae kwamba kuma nja ya ari ni Ngai wao ni uriku njugi atiriri twambe twarie uhoro wa andu aru tukire nao na especially muno kuri andu ara marakigwa ruthiomi ru turakiaria andu ni magayukanire muno na andu ni marongoragia Ngai cia mithemba itiganite no de kaundu kamwe tu ngwenda gukwira girinji gucokia hara tukwaritie ati hihi ri niki gitumaga andu magwe trap-ini ya kuthie witikio-ini o wothe ni thina kana niki gitumaga andu ringi maingire thiini-ini wa yundu mundu ucio agicoka kurealize ri in fact ni orite piu na toiga andu ni macaragia ringi kwina andu mathia magicaria uteithio ni uteithio hi ni horo wa kibesa mirimu na ki maundu macio ni matwaragiriria andu na njira nyingi muno nigetha mundu arorekana hihi ni eguteithika we mwene but ndio mwe gwenda kukwira bwana githinji okoro kwi kindu kia bata thiini wa muturiro wa mundu ni kindu gitagwo the foundation muthingi ya mundu akitwo iguru riaguo na Jesu ni haene ngerekano akiuga ni kwina akiere mundu mene akire nyumba yake ucio ndatidia akiruta wira muritu ati akire nyumba yake muthanga iguru na akioringi nake akenja muthingi ageka nyumba yake no ciere ciari kare mundu ngiacionire ri ndari ndungi angiacitire
no nyumba uyu arona ino ni nyumba na ni njega, ona ino ingi arona ni nyumba na ni njega. But the thing is ni hindi ya kwagi na kindu gitoke kihukanio, na kihukanio kiu ni giko kuthini wa muturire, na thini wa muturire wa mundu o mundu ri ihukanio ici ni ciukaga bwana githinji. Koguo hindi ya kihukanio yokire ri nikio kiahotire ku divine nyumba ici ri no wakite nyumba njega, no wakite nyumba amirutite kuma kuri muthingi. Hindi ya that shake up kihukanio kiu giokire ati nyumba ire yakitwo muthanga iguru no kugwa yagwire. So mundu wothe utari well grounded thini wa witikio wa Kristo, hindi ya huhukanio na mathina ma muturire mariuka, mundu ucio kihuhukanio kiu ri nikiri mutwaririria maundu ni matiganite, tondu mundu ucio ri ti mundu well grounded, ti mundu mwarire muthingi muiganu. Tareke twari horo wa witikio wa ukristiano. Witikio wa ukristiano ni rorerwo muno ni andu aingi a ruthiomi ruturaria rwa Ugikuyu, magathie kwi Ngai wa Kirinyaga, angi magathie kwi Ngai ingi. Ni ukristiano ni gusolve trasolve challenges kihukanio giokari, kihukanio giki wanjira giokari, ni tuge ni murimu, ni ndwari, ni mathina mangi makwaga utonga na kina guthina. Kihukanio giki giokari, a kristiano ni kure mo marare mundu ko merumitie kana ni kikirathi nigetha makahurio ni dini ici ngina ndiga ni njoru. Ndio ndo gwenda gukwera bana githinji na thini wa Psalms the fully, I think Psalms chapter, I think is it chapter 3? Yes. Yugete atiriri hindi ria mithingi irioka kuinainio ri mundu ria muthingu ri arikoro arugamite ha, tondu hindi ciothe mithingi ni enyenyagi. Taru turaina kihukanio last year ya corona kiuru muno 2020. Kihukanio kiu kiraininie mithingi kundu guothe thiini wa thi, not to bururi wa Kenya, kiraininie mithingi yothe kundu thiini wa thi. Na riri andu aria matakitwo muthingi-ini uria ari guo ri Kristo ri aingi ni tuiguite nginya andu meyuragite makegera ngero ni tondu kiundu kiria kiramukorire ri ni araremirwo ni kuhandu. Now kegucokire kiuria kubana githinji ati niki gitumite a kristiano aingi makoma kiuria witikire metikitie na magathi mawitikini ma mithemba ingi tiganite. One, tugire kwina andu mathiaga hindi ya kwagĩa na mathina, kwina andu matengagira nigetha mundu arĩa kana kuna kihonia. No tungicoka thiini wa kĩrĩkanĩro thiini wa Johana 8 ngwĩcia nĩ hau mũhari wa 31 na wa 32 kĩrĩkanĩro kiugĩte atiriri, that you shall know the truth and the truth shall set you free. Ati na inyuĩ na Jesu aragiria andu metĩkĩtie, ndaragiria andu matetĩkĩtie, aragiria andu mamwĩhokete, andu mamwĩtĩkĩtie, akimena na inyuĩ ni mukamenya uhoro wa ma, ni mukamenya uhoro wa ma. Koguo the truth ndungimenya na muthenya omwe mwanda githinji meria wina muthenya wa muthiri ni wengihota gugukura kuma thiini wa undu uria ugukorete muthenya wa muthi. Maya Kristo tutingimenya na muthenya omwe, maya Ngai tutingimenya na muthenya omwe, tuthia tukimenyaga icunje gwa icunje. Na koguo mwathani Jesu akiuga atiriri, na inyuĩ ni mukamenya uhoro wa ma, naguo uhoro ucio wa ma ni kumukura, ukamukura umurute ukombo-ini. Now andu aingi aria turi na muturĩini uyu ri mendaga maundu instant pap, maundu marekeka hau kwa hau, ndikane twanyitanira matirenda gweterera. Na ngwire undu ungi bwana githinji, tariu kwina undu urakoretwo githiruka thiini no media in the name of deliverance, ati ngane mutumia urahoera kana agatuike delivered. I don't know ndiye akimenyete ati kana ni possessed. Tondu we mwene ndio na ngimurora ri niwe wina thina we mwene. Na riri ngwire bwana githinji, deliverance is not an event. Deliverance ti undu wikagwo muthenya umwe ati wekeka waigua ati riu we riu no wakurwo, you know, ati ni kiundu giekeka hau etari magic ati wigua riu fiuru mathina mothe ri ni mathira. Deliverance is not an event. Deliverance is a continuous process. Atiriri Reverend Kife, no gukindu twitikie Ngai umwe ithuothe, one God ithuothe kana one supreme being, is it possible? Atukagwa kafire no gone shina matiri na Buddha, gone idira matiri nao, Kristiano matiri na wao, aria mena Ngai cia unduire matiri na Ngai wao. Is there a way to getikia Ngai umwe mwambi wa iguru na thi? Ka gutingiotekeka ni undu wa kuria tumite na uria tukurite. Ndikwenda kuga aca na ningi ndikwenda kuga but ndirio kaundu kanini ngenda kuga.
kirikano kiwa gutire mundu ungihota kuhonoka atambite kuguciririo ni mwathani Jesu Kristo. Gutire mundu ungiuka kuri Ngai atambite kwiguciririo, I mean eguririo nigetha oke thiini wa Kristo. Na kiuki wajuria njugi atiriri tondu no gukenda tukiarie gitumi kiria giatumire mwathani Jesu atumia arutwo akeri amire thithi othe andu aria matari marakinyirika thiini wa kindu gitagwo the gospel agiko matiri mari guhoro wa Kristo ri matiri marataukirwo Ngai ni uriku ri matingihota kumwitikia. Tondu Paul ekuga atiriri andu acio ri mangikihonoka atia mataiguite na no kumera ni ithue. Koguo andu acio matari maramba kuigua uhoro wa Kristo na no ngukwira tariu kwina githomo kirathomithanio kia BBI na ndukanjoki mwena ucio no hau no kwituka ndakehituka tariu andu angi marena thina muno kuga ithio tutimionete tutimiiguite nao tugwika atia riu ndikirija riu ithe andu matekenjia gugithomithio mathomithio mamenya niki kiho exactly thiini ri riu uamuzi riu tukire thiini no wao mundu arike kumenya. So the same case na kwi binadamu andu amatambite kuigua na matangeba gukinyiria uhoro uyu mamenyithio uhoro wa Ngai mamenyithio uhoro wa matu na macira uri ugakorwo kuo andu acio matingihota kumwitikia twambe tuiguithanirie na tokuguo othe andu gatindo githikuru kunene muno ona guku turi thiini ni witu ithu enyewe ri andu ingi ni makomarehania na uhoro wa Ngai onokorwo riu bururi-ini wa Mugikuyu no ugituike ati andu ni kurega mararega tondu ahunjia makiri kuna ni ingi muno every corner wathi ni wikora hau henda kanitha kuni kurahunjio uguo no njugi atiriri mundu ataiguite ri thiini ne wake ndangihota gwitura itua kana ni ekwenda Ngai ucio atiriri no ni uhoro muritu muno ni ndiramenya ni we ni wikite theology koguo na nju mwathi theology muthomithagio nginya dini icio ingi na mugathomithio na tikwenda tu compare ati Muithiramu mu Kristiano na muhindi kana andu angi mundu kuringana dini ria thiaga kiri kire tureyuria ri mundu akimenya Ngai njega naki mundu akimenya Ngai uria arahoya ni mwega naki ungimenya ati atiriri Ngai uyu niwe mwega actually Biblia ni oma irrespective anatotia kuga ati na Ukristiano ungimanya Ngai mwega nake Ngai characteristics ya Ngai mwega ni iriku na kana witikio mwega ni iriku witikio ri witikio to shugo witikio ni riciiko that is in the book of James oigaga atiriri wenyonia witikio na ni njoke ngunie witikio wina cieko etwanyita Ngai wothe utarakuonia kuragana ni kuru ri riari abo mwikirire kiuria Ngai wothe utaraguteithia kuhota kubanga maundu makoni muturira waku ri na nwe our God is a God of order. Ngai witu ni Ngai wi mubango na twambe tunyitanire na bona githiji ni ngwenda gukira kaundu kamwe tu tondu ni ndakuona nginya gacira kari ogereire ndeci haha Ngai utaraguteithia gutauko kana kudiscern wega na uru ri no tumikire ciuria nyingi muno. Very good. Because the Bible says that our God is not a God of confusion. Ngai ti Ngai wa kihingicano. Let me say this. Dariu nie nithite thukuru na ngathoma Bwana Njoroge no kungikorwo hihi ni tondu uria njitikitie ndikuna umithio na bata wa gutwara ciana cukuru ri he mundu mutumia araigire atiriri we athomete agathie nginya nagagia degree no tondu Jesu ndathire kanitha wende gutwara mwana wake thukuru riu Ngai ucio no tumikire ciuria nyingi muno to kirikano kireiga ati nake Jesu agikura akenenehaga akendekaga ni Ngai na akendagwo ni andu. Ngai ucio taraguteithia ati mwana uyu ni abati ni gutwara cukuru nigetha athia karutwo ugi ekirwo ugi thini no ameciria make nigetha muonera wake wa maundu ri ni arihota kuona maundu na njira ina njira kire no tiganu. Riu Ngai ucio no tumikire ciuria nyingi muno. Ngai ndari hindi angikwa ati tukai gutwara ciana cukuru ati Ngai ucio thini wao ni ekumaruta ati ni ekumaruta maundu maya you know ati turore maitike mau meno urona thitukira na maitho maitu ma mwiri ri turona ni urimu riu ri in fact tukomba kwita urimu
na ngai ri ndakona thirito kana ngai ndena ngwataniro na andu aria ritu. By the way, that is uguo niguo kirekano kiugite, ngai ndena ngwataniro na andu aria kigu. Ningi roho ria twaheirwo ri ti roho worimu ora tuko tuihuritwo naguo, ni roho wina ugi na ni roho uhota nginya gukurana. Na ikio Paulo aigaga atiriri, ari ithe witu mutikai gwitikagia maroho mothe, no riri thutukanagiai maroho toti mothe maimanaga na kuri ngai. Na ngukuru uguo Bwana Githinji, ona wigua andu makiuga ati anga ni roho, ti roho wothe umanaga na kuri ngai. No cio niguo ndu wa mbere. Roho uri umanaga na kuri ngai o mbere ni mutheru. Wa keri ni ari ugi. Roho wothe umanaga na kuri ngai ni utumaga mundu ohige, ni utumaga mundu thiini wake kuge na kindu gitago gwitigera kwa ngai. No ngiko ni roho ureka maundu mauri tari uri ketweheria maundu ma mangi mothe Bwana Githinji. Actually riu tu etwari na mwiciriri wa mundu wa kawaida ni tuyumithio wa githomo kana bata wa githomo. No mundu ngi nakwira atiriri ni tondu wa witikio ritikitie ri ati tondu Mwathani Jesu ndathire thukuru ri na hatiri handu heretwo ati Jesu ni agithie gugithoma ri mundu ucio akiga ni ndikwenda gutwara ciana ciakwa cukuru, roho ucio ni ari cirutaga. Roho ucio ni tukwikira ciuria nyingi muno ciuria tondu ndeciria atiriri githomo giki nikio gikuthaimithia thome Hinduism, thome Islamic na thome Christianity na thome traditional beliefs ni hotege nigetha ithiro njira uitua matua ni makwa, matu ni ma mundu. Ngai ndari hindi ya gukagutura mundu matua. Noguo niguo kirekano kirega thini wa Deuteronomy chapter 19 chapter 30 verse 19. Ngai akiuga ni ndeta iguru na thi umuthi ituike aira hari nyu muthenya wa muthi ati mbere yaku ni ndaiga horo wa muoyo na gikuo, ndaiga kirathimo na ndaiga kirumi. No Ngai akimera atiriri riu thurai. Koguo thini wa mundu niko kwena kindu gitawo choices. Mundu ni atigirio handu ethure niki ekwenda tondu Ngai ndangihota guka gugutwira matua. Ndaikire kagari ni guguthomithia. Tareke gucokina thutha hanini thini wa Psalms ya 32 muhari wa kenda na muhari wa 10 kirekano kiuga atiriri ni guguthomithia joke nguhigie joke ngwirorere. I think ni ngukuruta nguthomithie joke nguhigie. No hakinya riu ni horo wa ituari ni wo gutu kuringana na maundu maria mothe wathomithio. That is Bible. Koguo kiria Ngai ekaga ri, Ngai ni aturutaga agaturuta kumenya wega agaturuta kumenya uru. Ngai ni atuthomithagia kugerera kuri roho mutheru, na kugera kuri roho mutheru ni kuga atiriri nikio thiini wa igongona o ciothe kuria ringi mundu angithiire ni guko kwina mundu witawo murutani, a teacher. Riu ni nguka gutu kanitha tuko tu na ithe igima na kindu witawo Bible study, murutani akarugama hau agathathaura kiugo gwa kiugo. Oko ni horo wa faith ni mukurutwo mieri 100 na kirumaniririo every Sunday. Urutwo horo wa witikio niki kiugitagwo faith. Topic yothe mugathomithio iyo igathira. Twoya kira kingi ningi mugathomithio iyo igathira. Mundu uyu aigito ho nende nigetha athathaure aguthathaurire we to no uthome kirikaniro na wage gutauku wage ku understand. Na titondu na roho mutheru wa Ngai. Wina roho mutheru wa Ngai no ni urabatara mundu wa riri wa guguthathaurira nigetha horo cio wothe ugutaukire. Ndanyita atiriri ni kurikia turarikia matha maitu na ndona ndeka icio cia tengera na no ni topic nditwe nedito no ni njega no andu ni aritu andu ni aritu mundu ni ndini itu ni njega witikio wakwa niguo mwega ukira wori ongi nikio gugicinanagirwo witikio andu tucinanagira witikio ati ngona taru witikio wakwa ni mwega na ni mwega ukira waku. I think gwiciria how no kurigo tondu maundu ni ma witikio tugiyo no gukorwo tugicompete maundu ni makonie witikio kia kina batare ni horo wa kumenyithia andu kana kuruta andu okora maruto horo wa Kristo ri matauko na mamenye Kristo mamutauko wega. No thini wa tuko tunaguo Bwana Githinji ri thini wa horo wa witikio kwina andu ingi muno mokite na mundu agoka kahingura dini yake hare na ndungihota kumukora uthio kamurie kiuria tondu kwina freedom of worship. Yes. Now no horo Bwana Githinji ti wa riu uyu no wakumona kuria matuko ma tene wiko kuma matuko-ini ma tene na nduri hindi ungihota guthondeka ati umarehe hamwe nigetha we umaiguithie ka nigetha umagaithie undu ucio wina gutondu na hindi ya Mwathani to Jesu Kristo Biblia yugaga atiriri kwari ona andu ma opoza nginya Mwathani Jesu Kristo na niwe Ngai niwe murio wa Ngai na niwe utumirwo no kwina andu marugamite kumukararia ona nginya ngigakua
amwe mamuraga atiri okay riu ukiuga ni we Ngai kiume hau riu ukihonokie koguo uhoro uyu ri ndigwiciria bwana Githinji kuri hindi gwakinya gutuike ati ndukaigwa kwina Aregani. kana aregani hana haria ngirikie bwana Githinji ri tugire nginya mathina ni matumaga andu mathire ngi makorure magicaria kihonia kia mathina mao no ni ngwenda kurikina kiuye kimwe tu bwana Githinji yes daru andu ingi ni mathia nigetha magie na indo magitonge tarekia magikuringo overnight nigetha akore ni agindo no ni ngukira bwana Githinji Ngai ndaheana gutonga na no njuge uguo mundu ri hi niki mutungatari waiga Ngai ndaheanaga utonga ati ukome rucini bwana kamu waka ngethe ati wakora ngari cihurite haria nja. Only the Bible says in the book of Deuteronomy chapter 8 verse 18 that it is he who give us power to make or to create wealth. Ngai akuhea meciria ma guthondeka utonga. Koguo na guthondeka utonga is a process. Koguo tikindu ati muthenya umwe na rucio ukore ati wina Mercedes okio kore ningi na wage na kira kingi utonga ni uri kindu gitawo process. No ru andu ituri marenda riri maundu ma pap ati muthenya umwe tu akwe na ngari iria arabatara muthenya umwe tu akwe na masioneti muthenya umwe tu akwe na kiria kingi na maundu ma nimo maratumone andu ni marengia thini wa cults na makengia thini wa sect itiganite tondu riri nie ndire kugia na indo no ndenda kuhuthira mataratara nigetha ahote kumenya indo ri cionekaga atia na nikio nginya twina atarani ingi muno na nikio nginya kwina macukuru ati no uthi nginya uthomithio nginya horo wa kuhandu kindu gitagwo mbeca na haria mundu angiambiriria no rio ngithira mbere wikuraga thini wa biashara pole pole but riu andu amaroka kwigirite na kindu kia faith kia witikio ati waruta ni ukuheo bwana Githinji ni ona ndimuhono kuguo ri na ndina nginya roho mutheri na maundu maria mangiri ni njikara rungu rwa mutarani wa maundu makoni finances ngathikiriria nigetha thie ngirutagwo we ni utaru ni ndutaga wira na ni nimaga no ndingirima bridery no nginya njikare rungu rwa mundu andaririe githomo kiu thome kahora nigetha oria mundu renda kurikira witikio agukoraga yes koguo witikio wanjira ti event ni process deliverance is not an event it is a continuous process to niguo twathoma atiriri hindi amukamenya the truth meo niyo gagukura kuma no okombe no amithemba mingi andero ati Paulo na Luka mari andu athomu muno ucio kwaja Luka kire ndagitari atiri he mundu ranjira atiriri ni wamutariria wega uria kwendaga ni anjia kuona atiriri witikio wake ni urimu wekoragwo na urimu ti witikio riu ni anjia gwiciria atiriri ni nguthie kuria thomithio thie kuria thomithio ndore ni kukura ni na ithenya riria riakwa ria kwenda Ngai na gutungatira Ngai riu menye ni koi nguthie ona no akire gwege ni ngora gutuika muithiramu ti mundu agire kumuria aona athomithio ri riu uhoro wa matu ni make yes haya ndigo he mundu kwenda kumenya kuria angikuona tondu aigua ethukia ri niona ni orite ni ngoragwo kundu witwo Gatundu North gatauni getagwo Kamwangi na nenyoneka muthenya wa Wednesday niguo ngoragwo tarwa na ndaima nguthi office na riu namba yakwa iria heaga andu ni ya 0713 0713 896 723 iyo ni namba yakwa kama wena kiuria kwe mundu gwitwo Reverend Ng'ang'a wa Kibe ni ona kumugaithia Reverend Ng'ang'a wa Kibe ndugaithike rucine ni ndagithika muno bana kamu waka ngethe thengio ni gukana gutuhe uhoro mwega he handu itananyita gwenda unjokere hanini ati ni ngamuthomithia ni ngamuhigia ya Psalms 32 uthome muhari wa 8 na wa 9 ati ni nguguthomithia joke nguhigie joke riu ngwirorere nigetha maundu mothe ndakwari na ndakuruta ri riu Ngai nake acokia arugame riu nigetha akwirorere riu ugwika atia maundu ni macio akwariria on Psalms chapter 32 verse 8 and verse 9 8 and 9 jira kwa Githinji tutianjagia nayo rucine igigituika uge wa inoro rucine verse 8 tarahuba wena kire ndigakinyira na kama no arorage nigetha ngoro ndakwira Bishop Waruwe wa Muthukumi wa kuria kundu gitwo na Ivasha uria njira witikio ni undu umwe ugatuma tucire muno mbere-ini ya Ngai but tutingigiria mundu gwitikia uria angienda no mandiko maugite ati itikia iwitikio uria mutheru muno wa Ngai ngurani hau ucio ni Bishop Waruwe nake no Bishop akoragwo kuria kundu gitwo na Ivasha andu mamwe wa Muthukumi wacoka wageje ni muthuri ugwitwo Gas Mojos nona Mojos wa
Douglas Mojos ajira ni athikiriria aima na karamu na ifuku mundu ngidona ha wajira etikania nawe kila kindu ni Pastor Charles wa Elohim ajira deliverance ni process andu ingi ni morite na makindu wa thina tondu rathi ukera tu thina waku oka guku thina waku oka guku angikoginya ndwari urari nayo kana murimo ucio winaguo nitukuhonia no ndenda kugererio gacira ka guthie ndenda guthie process ne ndakuonera kiugo kiu Psalms kama waka ngethene Psalms chapter 32 verse 8 eroiga I will instruct you and teach you in the way you should go. Then verse 9 good do not be like the horse or the mule which have no understanding but must be controlled by bit and bridle or they will not come to you. That is it. O nega irega tene de kudutaga na joke guonererie direra wagiru we ni kugerera inye mutihana nyumbu gwicia niguo kana digiri at itangikiro matamu ndengihota gugwathikira. That is it. No muhaka ekiro the bridle nigetha riri uhote kumirekeria kuri wende thi kabisa no ru kirikano kiga we kana nie tutihana nyamu icio kogwe ithio wira witu ri ni kurutwo I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you. I will counsel you with my loving eye on you. Ni ndarike gukuruta na nguonererie riu ngucoka ndugame riu ngwirorere na ngukuruta ngurorete na ritho ria riatha ria wendo ya twarikia haha ri ona twarikia tondu twarikia mathaa ma makorogo me mathaa ma kimuri niguo murata waku gwitwo nditwa ihura na murata waku gwitwo Michael Jenga thaa ici mari mwena urongi wa studio ruma tiokaga guku twina studio ingi kimuri rugi ko studio jeru ya Inoro TV runo tugira ndugu mekuga ni gutwenia muko mwikirite oguo rume mwena urongi wa studio no muthi marariria uhoro wa riri njira cia kwigira na mugunda niguo taru nituge niwenda kugia mugunda mundu ajagia ha macaritie mawakiri eri kama gacaria wakiri wetagwo Rahabu Mwathi niguo macoka magacaria wakiri wetagwo JM wa Iganjo moka matariria andu ndikane tukumona tumoneka hime agikometia ari nigetha turikirie tafaria itu na nigetha ndaririe mwirorire tikirikiraririo muthenya wake umuthi kimuri ni athuri acio arataku niguo ni uhoro wigie kuria kundu gwitwo kana kwariria uhoro wa migunda niguo na makiriria uhoro wa migunda marariria land acquisition process eti keja mugunda ukwajiriria ha na ucio ni Michael Jenga no amuona na ndumwiriga ne ndona Mr Michael Jenga itheka muno Michael Jenga wage ni mugani wetwa Reverend Kibe Michael na gwiciria ni tugukotukeraniria nake thitha kahinda gatari kuraya no twambe tuikirie ni gicokereria gukana mohoro maitu ma ithaa ria thaa ithatu nigetha tucoke tuthie mwena ucio wa kimuri aikorwo ni wina thina wa mugunda na ni wenda kugia na mugunda aikorwo ni wenda kugia mugunda gacira kare mundu ajagiriria kuma haria kiambiria nginya mwisho muthi ni guthomithio ni maki acio ndakwira Rahabu Mwathi JM Iganjo ndimo na Michael Jenga na mundu gwitwo Ndiritu wa Ihura no tugucokereria thitha kahinda gatari kuraya.